tofauti tofauti ta thĩinĩ wa weather, okay, barabara, okay, na other interventions cikorwo cigĩũka ũtaciĩrĩgĩrĩire. Ĩĩ. Tũtanarora improvements cianyu namba cia namba 4, nĩgetha tuone nĩkĩ mũngĩkĩka nĩgetha hihi mũcokacoke kana mũkorwo na kũu thutha rĩ, pedestrians nĩkĩ mareka mahĩtia kana nĩ atĩa kũngĩkwo? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Reke tuge na njĩra nguhĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũgũkorwo na nyamũ twĩtaga road safety campaign, tondũ sector ya ũkui, yani transport, nĩ nene, nĩ beyond matatu. Kũririkana kwĩna ngari cia andũ binafsi, kwĩna boda boda, kwĩna marori, kwĩna anake kana andũ arĩa magĩtahaga maĩ na bunda, yeah, na andũ maragĩthiĩ magũrũ. Ũguo nĩ kuona nĩ kwagĩrĩire gũkorwo andũ makĩririkanio mwaka kwa mwaka, year after year, kũririkanio ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtĩa mawatho ma barabara. Nayo kwanja nĩyo yagĩte, na nĩyo tũkoretwo tũkĩarĩria thirikari kũmera nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na campaign ya mũthemba ũcio. Reke ngũhe example njega. Rĩrĩa mũrimũ wa mũkingo, HIV AIDS, wonekire gũkũ bũrũri 1984, rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo nginya ndagĩka ĩno andũ nĩ mathiĩte makĩũmenyaga. Na nĩ kũririkana he hĩndĩ ũngĩarirwo, ũngĩandiagnosirwo wĩrwo wĩna mũrimũ wa mũkingo, we nĩ watuĩkaga nĩ wa isolatwo, ona gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkuhĩrĩria. No tondũ wa campaign ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo ya awareness, sensitization, na maũndũ maingĩ marĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya, ndagĩka ĩno tũraria gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa angĩmenyerera. Angĩmenyerera. Yeah. Similarly nao road crashes, mĩtino ya barabara, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo hena concerted campaign, okay, maybe yagĩrĩirwo it can be based on 3-year program, o mwaka ũgakorwo na target yaguo, nĩgetha rĩu target ĩyo ĩngĩaga kũ achieve, andũ magacoka drawing board, nĩ ha tũrahĩtirie, tondũ tũtina achieve target itũ. Mwaka wa kerĩ taguo, mwaka wa gatatũ taguo, nĩgetha andũ maririkanio. Na mangĩthiĩ maririkanĩtio mũno mwaka kwa mwaka, mweri kwa mweri, andũ ũhoro ũcio nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkorwo mĩtwe-inĩ ya andũ, such that mũndũ ona akiuma gwake nyũmba agĩthiĩ nĩgetha stage harĩa ekuoya maratũ yake, kana agĩthiĩ mũgũnda, kana agĩthiĩ gũtaha maĩ, kana agĩthiĩ thabarĩ ciake, mĩhang'o yake, nĩ gũkorwo already nĩaramenya mũtino wa barabara nĩ kĩĩ. Yeah. Nĩgetha mũndũ ona angĩkorwo mahatĩrĩirio mũno rĩ, ũhoro wa kũhũthĩra barabara ũgakorwo wĩ priority na ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa mĩtwe ya andũ. Ya andũ. Ĩyo nĩ ĩkorwo nĩ ĩkoragwo nĩ yagĩte na nĩ yakorwo ĩyo. Ta rĩu nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩ ignorance ya Kenyans? Tondũ kũrĩ maũndũ mamwe ũkoraga nĩ mara ignore. Kũrĩ maũndũ thirikari ĩ contributĩte, tondũ nĩ ũgũkora rĩmwe pedestrians matirĩ na handũ ha kũgerera, ũgagĩkora kũrĩ rami imwe maragerera barabara-inĩ. No ũgagĩkora ta rĩu ũngĩrora Thika Road, chairman, gũtirĩ na kĩrĩa, kwĩna ndaraca na nginya harĩa Allsops no harakwo hau ũguo ha gũthiĩ Garden City, hau no harakwo ndaraca no matihũthagĩra. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru? No wagĩrĩire kũririkanio ũngĩ nĩ Kenyans gũkorwo marĩ ignorant kana nĩ kwaga civic education? Nĩ kwaga campaign o ta ngũgwĩtete hau mbere. Campaign ĩyo rĩu nĩyo ĩyo ũragwĩta civic education, no in this instant civic education kaingĩ ĩkoragwo andũ makĩthomithio ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩcagũra andũ ao, ũrĩa magĩrĩire thirikari ya county na national government ũrĩa ĩtwarithagio, na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩũria harĩa mataraiganĩra. But road safety, road crashes, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna curriculum yao mwanya, na andũ othe, all road users, o toguo ngugĩte hau mbere, nginya mũndũ wa magũrũ akaririkanio atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra njĩra ĩrĩa we mwene athondekeirwo. Yeah? Ndĩrarĩ gwa kura tondũ nĩ ithuĩ twarĩ founding directors a Kenya Urban Roads Authority. Ndĩrarĩ kũu mĩaka 6, two terms. Kaingĩ term ĩkoragwo ĩ 3 years. Ũngĩthiĩ weke wega mũno ũkarenew one more term. Ndũngĩthiĩ makĩria ya two terms. Na nĩ njũĩ wega kuma thirikari ya Kibaki, kuma 2003, gũtirĩ barabara yagĩrĩirwo nĩ gwakwo ĩtarĩ na all those prongs, those facilities. walk path, walking pathway, yani harĩa andũ magĩrĩirwo nĩ andũ gũthiĩ na magĩrĩire magũrũ. Kũthiĩ na magũrũ. Na rĩu ningĩ Na handũ nduthi. Na nduthi harĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgera kana baithikiri, andũ njĩra yao, pikipiki na baithikiri njĩra yao, nacio ngari kĩ? Njĩra yayo. Program yothe kana project yothe ya barabara ĩkĩ-initiatwo no nginya ĩkorwo na provision ya kĩ? Ya maũndũ macio mothe. No thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ andũ kwaga gũtĩa kĩ? Mawatho. Watho, kũ comply na road safety rules and regulations. Ta rĩu nĩ ũkuona nginya ona Thika Super Highway ũroiga tiga Kenya yohĩgire kana kũringana na experience ĩrĩa ĩthiaga ĩkĩonaga, rũgiri rũrũ rwa gatagatĩ kũraihio proper, yani kũraihio na igũrũ nĩgetha kwage mũndũ gwĩka atĩa, ũkũrũga athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũtagerete kĩ? Ũtagere barabara-inĩ. Ndaraca iria ciakĩtwo, foot bridges. True. Tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo onakorwo he haraya atĩa, nĩ kaba ũwoke kilomita 1 kana 2 kilomita ũthiĩ ũgere barabara, foot bridge igũrũ, ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, handũ wa kũ risk ũcross barabara handũ hatarĩ na zebra crossing kana hatarĩ na ndaraca. True. Yes. Tukĩingĩrĩra no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, bwana Dickson, nĩ kwĩna barabara nyingĩ twaigua ũhoro wa KENHA, kwĩ barabara cia iria ithondekagwo nĩ KENHA cia kura, na kwĩna barabara ta rĩu ũngĩingĩra Kiambu na gũkũ thĩinĩ kũndũ twathiĩte ũgakoraga barabara gathondeketwo gũtiarĩ bara no nĩ nĩ irekĩrirwo rami, hatirĩ nginya handũ ha kũgerera. Andũ arĩa maheagwo tenders cia barabara rĩ, nĩ manyitanagĩra na KENHA, nĩ mathiaga kuonio ũrĩa mũndũ agĩrĩire gwĩkĩra kĩ gĩkĩ, agĩrĩire gwĩkĩra kĩ gĩkĩ, kana mathiaga makaga kiundutho? Rĩu barabara nacio nĩ ĩrĩ classification yacio. Nĩ kũrĩ barabara cia county, as we are talking, na nĩ kũrĩ barabara cia KENHA, all major corridors, okay, and highways, na nĩ kũrĩ bara iria ciĩ jurisdiction ya kĩ? Ya kura. County, Kura yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondeka barabara ciothe thĩinĩ county headquarters iria tene twetaga municipalities. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ 41 municipalities. Rĩu kura nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na nĩ ĩnyitanagĩra na counties nĩgetha gũthondeka kĩ? Barabara. Barabara. Na kwĩ barabara cia constituencies cikorwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ KERA, Kenya Rural Roads Authority, okay. Rĩu acio manyitanĩire na kĩ? Na county na ma MP constituency acio nao angĩ makorwo akĩrora barabara icio. Rĩu o authority, roads agencies gũtirĩ tarĩ na kĩ? Na mandate yao na nginya harĩa ĩkinyĩte. Ya. Nĩguo. Rĩu gũthiaga na mĩbango ya barabara. Kwĩna mbia, barabara nĩ ĩrenda gũthondekwo, no hena mbia njiganu cia specification ya barabara ĩyo kana hatirĩ? Akorwo hatirĩ rĩ, barabara ĩyo ĩgwakwo kũringana na kĩ? Na mbia Na mbia iria iria ciĩho. Ciĩho. Tũingĩre thĩinĩ wa ũhũri wa biacara wa matatũ. Mũkoretwo mũkĩgerera maũndũ marĩkũ? Nĩ njiguĩte marauga ũhoro wa governance, nĩ irenda gũcenjio, kũrĩ na maũndũ marenda gũcenjio. Amwe makauga governor icio ciracenjio nĩkĩ? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ke njuge sector ya matatu nĩ sector ĩmwe ĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, na nginya ona arĩa makorwo arĩa magũrĩte ngari iria ĩroperate thĩinĩ wa sector ya matatu nĩ magĩrĩirwo nĩ kũinamĩrio, tondũ nĩ andũ makoragwo na challenges nyingĩ mũno. Mũno. Na nĩ sector, reke tuge na njĩra nguhĩ, biacara ya matatu nĩ biacara ĩkoragwo ĩ very ĩkĩface maũndũ maingĩ mũno, tondũ o mũndũ wothe, kana nĩ mũthigari, kana nĩ supplier wa certain component, kana nĩ othe mendaga gũkorwo makĩ exploit kĩ? Matatu. Matatu. Reke tuge rĩu ũhoro wa speed tũcitaga speed limiters, although no speed governor no wega gũciĩta ũguo, but the appropriate word is speed limiter, tondũ nĩ nyama kugĩrĩria speed up to a certain level, okay. Rĩu mateta marĩa twĩ namo rĩ, ene ngari rĩ, nĩ atĩ o mĩaka 2 nĩ kũroka mawatho megiĩ speed limiter. Ta rĩu kuma hĩndĩ ya Michuki, na hĩndĩ ya Michuki nĩ twaikaranga, tondũ kuma 2003 ya gaũkĩrĩ nginya rĩu 2011, 2013, 14 gatukĩre speed governor iria cia Michuki ciarĩ kĩ? Ciarĩ ho. Ciarĩ njega. Ah, irathi mĩaka 2, 2016 rĩ, gwatuĩka ningĩ mũkĩre kĩ? Mũcenjie. Na wĩkĩre speed atĩ ĩrĩa untampered. Na technology, technologically gũtirĩ, there's nothing like untampered. Speed limiter cigithondeketwo no andũ, imwana citũ iria ciĩna that vast knowledge ya technology, ĩgũkorwo ĩta tamper proof atĩ. Haya, abo nyitĩrĩrio hau, tondũ nĩ njũĩ tũrenda kwamba gũthiĩ break, na nĩgetha tũcokererie na tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na chairman Dickson Mbugua, Matatu Welfare Association. Nĩ ngwenda ahũri a biacara yothe ya matatũ, mũndũ wothe wĩna matatũ, angĩkorwo ndũrĩ na matatũ, please, ndũgakorwo ũkĩhũra thimũ, o tũhũre thimũ tũgĩcokererie, na nĩgetha ũtwĩre mũkoretwo mũkĩgerera mathĩna marĩkũ, mũngĩenda thirikari ĩigua atĩa, mũrerwo atĩa, mũreciria atĩa, na hihi mũngĩagagĩria atĩa biacara ĩyo. Na nĩkĩo Dickson e haha, na nĩgetha twaranĩrie, na tondũ kwaranĩria nĩ gwetha kĩhonia rĩ, ndũkae gũkorwo.